kuri na nditi nyinge iria ciraumira kundu na kundu muthamaki wa thamaki we wana tuhotanira Ngai ithe witu ona ici tuhotanire muthamaki wa thamaki kuona turatuheire bururi uyu witu wa Kenya nigetha tuikarage turi ari na ariu a ithe omwe muthamaki wa thamaki tukunguyagira na tukenage tugikunguira kirio tuhete thiini wa bururi uyu muthamaki wa thamaki tutekurora ni rurire ruriku mwathani tutekurora ni andu akiruka kiriko muthamaki wa thamaki kuona ati ni utwetikiretie tuture kuo muthamaki wa thamaki tuhe wendo nigetha twendane mundu na uria ungi tuhote kunyitirira bururi uyu witu muthamaki wa thamaki itikira gukoragwo uri hamwe na ithwe ona makiria aria utuhete nigetha matutungatire mwathani reke mamenye matire ho ni tondu wao ene muthamaki mwega but you've given them the responsibility dear King of all glory nigetha magutungate magitungatira andu aku mwathani maheage oge muthamaki mwega makiumagara na magicoka Jehova Ngai tuma uteti wao koragwo uri uteti uria wa gutetera kihoto mwathani uria wa gutetana uhoro wa muthamaki wa thamaki na nigetha baba wa matuine bururi uyu witu tugie na uhoro wa gwikurana na aria matakoe muthamaki munene Jehova tweguurerie mwathani aria matakumenyete muthamaki wa thamaki nigetha utheri waku Jehova o torera turagotongoragia ciana cia Israeli ukimaruta bururi wa Misiri mwathani uri ituine ria mwaki mwathani ona gitugaine Jehova Ngai ona ithwe niwe twerekereirie Jehova Ngai ni tondu tutingihota tutari nawe mwathani watumana ni tukuremwo ni kuona muthamaki mwega utucangararirie utheri waku Jehova ona kwagi utheri ni tukuhia maitho turemwo ni kuona mwathani tuiguire tha baba wa matuini kuona ati gutire kaundu kanini we utari ho muthamaki mwega na gutire kiundu kinene we uri thiini wakio mwathani ni ugutuhotanira na ni ugutukinyia ni tondu ni utwiriire guo muthamaki mwega Ngai tukwenda kuoya kanya gaka Jehova Ngai ringi tukienda kuhoya ati kuri na honge nyingi thiini wa thirikari ni no muthamaki mwega iria twikete cia kuhe responsibility cia gutungatira andu aku mwathani ruhonge rwa urigitani mwathani rwa githomo ona rwa urimi muthamaki wa thamaki kou guothe kuri na aria wamurite na ukahe uhigireru wa gwika maundu kuo muthamaki mwega Ngai koragwo uri hamwe nao mwathani nigetha ukiriria kumatuga na uhigireru makiria mwathani na magika guo muthamaki mwega reke kumenyekana nio mwathani ati we niwe umetete niwe umahete na nigetha nao mariris kuri andu aku Jehova na cio nguma na ugoci irokiriria gugucokerera mwathani tukwenda kwaria uhoro wa ruhonge rwa ugitiri muthamaki munene baba aria Ngai ithe witu marakubatara mahinda mothe mwathani ni tondu ti matharaita matumaga bara ihotano mwathani ende Ngai ithe witu niwe utumaga Ngai ithe witu kugie na ugitiri muthamaki mwega mahe uge muthamaki mwega nigetha makiaria magicaria thayu nigetha ukamakinyukithia na ukamahe hotani muthamaki mwega na cio nguma na ugoci irogucokagirira hindi ciothe muthamaki mwega na riu baba wa matuine no tukwenda kuhoya tondu wa kuria tumire mwathani family citu muthamaki mwega ukiriria kumatuga na utugi waku wa magegania mwathani ukiriria kuheana wendo ria umanite na kuri we Jehova Ngai na nigetha Ngai ithe witu andu makiuma kuo muthamaki mwega makabataga kirima-ini giaku mena hinya na umireru waku na aturo matugite no kameka maundu mega muthamaki mwega na riu guku twabatite kirima-ini giaku gwetheru muthamaki mwega uroiga uri na ndoru inge kundu kungi na kungi muthamaki mwega Ngai itikira mwathani kurathima ciugo ciaku mwathani itikira kurathima areithi muthamaki wa thamaki ona ng'ondu iria umehokeire muthamaki mwega Ngai na makiria baba wa matuine uyu wa Presbyterian uri tutwitago muthamaki mwega nigetha riria ndungata ciaku thiini wa General Assembly megoikara thi makiaria uhoro wa gutungatira ruru rwaku mwathani maheage uge ona umenyi ona roho waku akiragirio ukorwo ari hamwe nao nigetha marathimage no mekaga maundu mega okuma kuo guka tuikurukite nginya districts muthamaki mwega rathima ndungata ciaku mwathani rathima aria othe wamurite no kamahe utungati mwathani nigetha makiragiririe oguguteithia kuri nduru ciaku mwathani ona gukugocithia ni tondu wi Ngai na riu utunganitie tukite turi na mabataro matiganite mwathani na tufatarite kuma kuri we muthamaki mwega Ngai twahoya twenyihetie muthamaki mwega otoria mundu gwetwa Jakubu arakomete araikama kiambata magikurukaga muthamaki mwega Ngai ni turagwitikia na tugakwihoka
otore kiugo gyaku kiroiga ati ukoragwo thiini wa kigoco kia andu aku muthamaki mwega Ngai uri hamwe na ithuĩ na makiria haria honganite eri kana atatu ni undu wa kiugo gyaku muthamaki mwega Ngai uri hamwe na ithuĩ gĩtĩkĩre gũtũtambũrũkĩria o ũmwe wa citũ kũringana na mabataro make muthamaki mwega nigetha tũgĩikũrũka kuma kĩrĩma gĩkĩ gĩaku gĩtheru muthamaki mwega tũikũrũke tũkiugaga kũna nĩ tũkuonete na nĩ twamũkĩrĩte ũtungati waku Jehova Ngai aria kiugo kũrĩa tũtigite cikaro-inĩ citũ muthamaki mwega nigetha tũkore ũtungatĩte kuo muthamaki mwega na maũndũ-inĩ mothe Baba reke kũmenyekane atĩ we nĩwe wĩkĩte nigetha tũkũrakũre gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩaga hĩndĩ ciothe ũratwĩra ũrĩkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa twĩ hamwe nawe tũteithie hĩndĩ ciothe ũkoragwo twĩ hamwe nawe tũgĩkũraha tũgĩgũtĩa na tũgĩkũrongoria thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwo rĩngĩ gaka nĩ kahinda kangĩ tũigue tũgĩtungatĩra Ngai na nyĩmbo na tũkwambĩrĩria na kwaya church choir na makũrũmĩrĩrwo nĩ Lunch Hour team mwĩharagĩrie church choir. Mkombozi wetu aliteswa msalabani akafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Aliteswa msalabani akafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Mkombozi wetu mkombozi wetu aliteswa msalabani akafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Aliteswa msalabani akafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Amoro marengo yoro Vikelea amoro marengo yoro Wena dobe harere yomatine Kaheano koringana no tugata
uria wothe ũgũtungata wĩ gũkũ thĩ. Ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno, nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno, nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Shadiraka, Meshaki na Abedinego magemire thũmbĩ ciao me gũkũ thĩ, na Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake agĩkenia Ngai wake arĩ gũkũ thĩ. Ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno, nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Ngoro yakwa nĩyũrĩire agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno, nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Thũmbĩ yaku nĩ taranda ĩrĩa akũhete, nĩonjorithie hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na hinya, nĩũgakena waheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yaku nĩũkamĩkenera. Ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno, nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno, nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Rekei tũma-appreciate wega. Kahinda gaka nĩ ka deacons. Deacons. Kwenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa, ũrĩa wanyendire ona itamũĩ, ĩrĩa ndoetwo nĩ mehia na igera ciakwa ngoma kĩnjohora. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njateria nene yake warie, na nowe arĩa kwarĩa gĩtuama. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, njuĩrĩ ciake no ta guoya wa ng'ondu, maitho make ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njateria nene yake warie, na nowe arĩa kwarĩa gĩtuama. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga.
ocio muigwaikainaina ocio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda nĩgwetetĩria nene yake warie anowe gũwarĩa kwarĩa gĩtuaga ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga nakĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga nakĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda nĩwetetĩria nene yake warie anowe gũwarĩa kwarĩa gĩtuaga ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga nakĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga nakĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Rekei to appreciate deacons. Kahinda gaka nĩ ka All Women Guild team. Atimia Guild. Mambe maikare thĩ kana. Okay. Nĩ ũguo. Jesu arĩ hakuhĩ o mũromo-inĩ hakuhĩ gũka aiyĩre andũ ake ũcio nowe ũkaigua ndũmbĩ ya muoyo nĩngwenda Mwathani Jesu ũtwarane nawe ũthiage nawe ũmũrĩkĩire nyuma ya tumana rũgendo-inĩ rũrũ ũthiage nawe nginya mũico Shaitani ehĩtĩte ndikana-inĩ thũmbĩ nginya Mwathani tondũ wĩ muoyo nĩnyona guoya tondũ wĩna hinya wa kũhotanĩra o nginya mũico nĩngwenda Mwathani Jesu ũtwarane nawe tũthiaga nawe ũmũrĩkĩire nyuma ya tumana rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe o nginya mũico wĩhokete Ngai ndirĩ na guoya tondũ wĩ mwĩhokeku mahinda mothe wĩ mũrĩithi mwega hĩndĩ ya mathĩna hĩndĩ ya gĩkeno na hingo ciothe nĩngwenda Mwathani Jesu ũtwarane nawe tũthiaga nawe ũmũrĩkĩire nyuma ya tumana rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe o nginya mũico twĩyũra nawe kũu gwaku igũrũ gũtarĩ thĩna kũu tũkainaga tũgĩgũkumagia twamenya mbarathi nginya mũthia nĩngwenda Mwathani Jesu mũico. Lunch hour team. Nĩtũrabatara gũthathaiya Ngai na njĩra nene nĩtũrabatara kũgayana kiugo hamwe so our plea kana gũthaithana gwitũ nĩ atĩ when you are allowed kana upapasi gũka kuma thaa mũgwanja nginya inyanya ũkatũthathaiye Ngai hamwe wĩitũrũre
tondu mathaa maria tukona mo guku indi ya main service maguthathaia ni manini muno makuhoya ni manini muno so no gene ithari ega ria guthathaia Ngai na kumumenyithia maundu maria me mbere ma kanitha turenda kwa chief and netukumanuva na Ngai atuteithie. So we expect as a team to see more members magiuka nigetha tuthii na mbere hamwe na Ngai ni aguturathima na increase ginya kanitha witu. Bwana asifiwe. Amen. Amen. So tukuina Kae mundu akireke umwiciragia uguo no kamukiriria nae mawonje maingi ganakunegenera gagukua mahitia wi mwega kae mukamukiriria nae mawonje maingi Please team na nigetha matutware masquire. Please team.
Lord Church. Turugame tugoce Ngai. Na tukumwinira ta Paul and Silas ona marejera no magocire Mwathani na matiamenyire menyororo igitwikanga ni undu wa goci wao kuri Ngai. Because praise and worship means a lot to God. Kwoguo no agukire ni undu tu wa kumugoca. Tuendelee. Gaka nĩ kahinda kangĩ tũigue ciana cikihoerwo ni Elder Gito. Ciana kaa mbele, watoto kujeni mbele, songeni mbele, na walimu wa church school
That was not right. Watoto wakaa nje, hii ni kanisa mpango, tunaenda kwa mipango. Na Mrs. Getonga, tafadhali njoo mbele watoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto. How are you? Tusimame wazazi. Naitwa Rea Mugure Getonga. Yesu ni Bwana. Tukubura uria twitikitie. Rugamite haha. Tukubura uria twitikitie. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe, Mundu wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo, mburu wake wa mumwe, waciarirwo ni muiritu etagwo Mariamu, wagirehu ni undu wa Roho Mutheru, akenyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agiikuruka kwa ngoma, watatu wake kiuma kuria kuo, akihaicia iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, ni akoima kou, oke guku acirithia memuoyo na aria makuite. Naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo iguano andu aria theru, naguo kuherwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo moyo utagathira. Amen. Tuhinge maitho tuhoe ciana. Awa nituoka mbere yaku, nitwagucokeria ngatho na twakwambararia Mwathani witu, tondu we niwe Ngai witu na ni utuiguaga riria twagwita. Turagucokeria ngatho Baba ni hau tukinyetie, koretwo we Ebeneza, towe hinya witu Mwathani na tutingihota tutari nawe. Twacokia ngatho tondu ithuĩ tutire hinya tutari nawe na gutiri undu tungika tutari nawe. Ona hau tukinyete ni tha ciaku nyingi. Tukuhera mehia maitu na tukahera mehia ma ciana citu Mwathani. O maundu maria mothe tungikorwo twikite Mwathani turekere no tuiguire tha. Thank you Baba ni undu wa haha tukinyetie na ciana citu. Thank you ona ni gutuma ciana ici Mwathani cioke nyumba-ini yaku. Makiria thank you Mwathani ni undu wa gutuhe kiheo giki gia ciana. Watuheire uguo tuhoti kwagirira gwitu Mwathani, nigetha tukurerere Mwathani turi atungati tu, nigetha tumonie njira ciaku Mwathani, na nigetha matikanaume cio, na nigetha tondu ni uturirikanagia Mwathani ati uthamaki waku ni witu na ciana citu. Baba tugakorwo hamwe nacio riria tugoka kuu gwaku. Nitwagicokia ngatho tondu among iheo iria ciothe utuhete iheo ici cia ciana ici iri haha Mwathani, ici ciokire nigetha ciigue kiugo giaku. Imwe inyititwo ni manyina, iria ingi iri nda ya manyina, na iria ingi iri micii-ini, aria angi Mwathani ona kuri matari micii, aria angi mari macukuru-ini Mwathani. Nitwakunengera othe Mwathani, twauga maikare moko-ini maku Ngai, o mau me hinya na mau mari ugitiri wi hinya Mwathani, tondu nitumenyaga ati ciana citu ucimenyereire itingiona uru. Nikio twaciga hari we Mwathani, makiumagara na magicoka magika maundu maria mothe marikaga, magithaka ona riu magithoma Sunday school, ona aria me macukuru magithoma Mwathani. Twaranaga nao hingo ciothe Mwathani. May your presence always be with them. Baba ni thank you tondu ni uhete aciari ciana ici Mwathani. Baba turahoya ati ona maundu maria mangi mothe aciari mangibatara nigetha mahote kurera ciana ici, gucihe nguo, gucihe irio, gucihe githomo na maundu maria mangi mothe mangibatara nginya heothi yao. Baba we ni uriheanaga. Twirete gutire kindu kiagaga gwaku, na riria twakuhoya ni uiguaga. Ki provide kiria giothe kingibatarania ni undu wa ureri wa ciana ici. Thank you Baba ni undu wa arutani Sunday school aria marutaga wira munene Mwathani kumathomithia kiugo giaku, na nigetha makumenye na matwaranage nawe hingo ciothe. Marathimage na family ciao o makiruta wira waku. Ririkana na arutani aria angi me macukuru-ini na colleges Mwathani aria marathomithia ciana citu, ona o mekaga wega no marathimage. Twagitiganirie harwe maundu-ini mothe, ona tugithie na mbere na kuigua kiugo giaku, na ciana icoke Sunday school korwo hamwe na ithuĩ. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watuigua o wega-inĩ waku na wa mũruguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ Sunday school ciana. Mwathani agocwo. Ciana cigicoka irathi-inĩ ciao nĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Elder Mote.
Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Tore kwa ni Elizabeth ngima wa Moshe. Jesu ni mwathani muhonokia wakwa. Ngoya mweke undu munyite ogani nyuothe mukire. Thiini wa nyumba ya Ngai. Muigwa ni munyititwo ogani. Mundu o haria ari. Tukigoca Ngai. Tukimuinira. Ona tugithikiriria mugambo wake. Ningwenda uhugukira mundu ucio murigainie nake. Muteithie undeithie ku welcome. Mwire tutungataga Ngai wina hinya. Nikunyita ogeni aria othe mangikorwo matugeneire thiini wa gikaro giki. Ngumoria na gitio marugame nigetha tumanyite ogeni na njira ya mwanya. Akore hau na we mugeni tekera kurugama kunyite ogeni. Ona kata tutari na ogeni muthenya wa muthe nikunyita ogeni aria maratwirora ng'enda-ini maigua nao manyititwo ogeni thiini wa service ino tugithii na mbere na gutungatirwo ni Ngai. Nikunyita ogeni muhunjia witu wa muthenya wa umuthe etagwo Evangelist Elder Beatrice Nyaruai aumite kuria Ruguru Parish. Karibu sana Elder. Ngai akurathime ugitutungatira na ugitwirora Ngai agutumire utwire. Ngai tumu appreciate. Group on duty muthenya wa umuthe ni deacons na ni matogoretie wega. So far so good. Ngai amurathime ona inyu tumu appreciate. Tugatongorio Sunday ngene Women's Guild na nore magakorwo maki-observe muthenya wao koguo makihariria ndondo cio. District fellowships district shito igacemania tao muthenya wa Wednesday twina Shalom magacemania kura Shalom Clouds thaa 11. Twina district ya Neema na magacemania gwa Teresa wa Boy oekaine na ritwa ringi Mama Muturi aikara kura kare Dodo Shopping Center magacemania thaa 11. Muthenya wa Thursday twina Emmanuel magacemania mucii kwa Faith Kimaru aikara Garagati opposite Mawasco magacemania 4:45 PM. Tukumenyithia district ya Macedonia mahoya maitu tutigathie muthenya wa Thursday tugathie muthenya wa Friday. Koguo mahoya ma Friday Macedonia tugacemania huko kanitha-ini na tugacemania thaa 8 tono tugakorwo tugikungwira umwe witu gakorwo na graduation na occasion yoneka Grace one mutungatiri witu Reverend Wilson Maina. Koguo andu a district ya Macedonia manyite hau na mamenyithia aria angi matari thiini wa gikaro giki ni thaa 8 guku kanitha-ini. Ebenezer na magacemania muthenya wa Friday kwa Veronica Maina aikara Blue Valley opposite Public Works thaa 11 tigetie 15. Utugi nao ni kwa Jane Wero awekaina na ritwa ringi wa Kahuthia aikara Wama Building upper floor mathaa ni 4:45 PM. District ya Jerusalem igacemania guku kanitha-ini thaa 10:30. Jordan o guku kanitha-ini thaa 11 tigetie 15. Peniel magacemania guku kanitha-ini Guild Hall 4:45 PM. Shunem magacemania mucii kwa Martha Njuguna aikaraga thutha wa Jamii Hospital thaa 11 tigetie 15 magacemania. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem kwa Nancy Wanyeki kura aikaraga ya Cairo building iria erigainie kana ya Cairo Bushare ko iguru nikuo magacemania thaa 11. Announcement icio ingi turamenyithia ladies othe kana aria ithe witu othe niguo gukorwo na seminar muthenya wa umuthi thutha wa service ino guku kanitha-ini
na no gukona kuruguria kwa guild theme ya 2024 ĩrĩa kũgracwo nĩ parish minister witũ Reverend Wilson Maina. Ũguo ladies othe nĩ mũrerwo lunch ĩkuo, koguo ndũgũtinda ũkĩinũka. Kuma kũrĩ health board nĩ maratũmenyithia atĩ clinic ĩrĩa makoranaga nayo ya disability ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũgakorwo mũthenya wa Saturday mweri 1 ndĩgakorwo kuo nĩ tondũ ũcio nĩ mũthenya nĩ public holiday, Madaraka Day, na koguo nĩ thongathetio hau mbere Saturday ya kerĩ, second Saturday mweri 8 wa gatandatũ 2024. Koguo mũmenyithia arĩa mokaga clinic ĩyo atĩ ndĩgakorwo Saturday no, ĩgakorwo next Saturday ya mweri 8. Ebenezer district members nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno. Arũme othe nao no marorio matigwo thutha wa service ĩno. Arũme othe no maramenyithio o rĩngĩ nĩ gũgakorwo na all men bonfire kana mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ ũrĩa ũgakorwo mweri 8 wa gatandatũ mweri 2024 kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ gũkũ kanitha-inĩ. Koguo arũme othe mathiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa mweri 8. Kuma Mathaithi Girls High School kwĩna mena tender notice ya mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũtwara indo ciake kana gũsupply kũrĩ cukuru wa Mathaithi High School no anyone thutha wa service ĩno nigetha one karatathi gaka kena tender icio, one nĩ rĩkũ angĩhota kũ-over tenders iratuĩka ikũgũrwo kũrĩa cukuru Basas office 1000 shillings ũkarĩha na nigetha ũkaheo tender yaku, na on or before 11th June ũcoketie tender yaku ĩrĩa ũrenda gũtenda before 4 p.m. ũtanakinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩna interest ĩyo no ũnyone kana wone secretary wa kanitha nĩ egũkũhe tender notice ĩno, nĩ egũkũhe karatathi gaka nigetha ũrore nĩ indo irĩkũ ũngĩhota gũsupply. Ndakinya hau nĩ ngũria representative wa Women's Guild atũhe talk ya Women's Guild. Arĩkia anengere mũturi nĩ ũndũ wa youth nake nĩ egũtwĩra ũrĩa arenda nĩ tondũ wa youth. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Margaret Mũrage na ndĩrarũgamĩrĩra Women's Guild as their secretary, na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ ũrathira. Nĩ arũgamĩte hamwe na ithuĩ tũkona wĩhokeku wake na tũkona agĩtũrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe na activities citũ igathiĩ na mbere wega, na tũkenda kũmũcokeria ngatho members nĩ ũndũ ũrĩa mũtũsupportaga na mũgatũhe indo cianyu, na indo icio cianyu nĩcio itũkinyĩtie haha. Rĩu mwaka ũyũ wa 2024 Guild Week tũramĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ũndũ wa mbere tũkwamba gũkorwo na lounge kana kũrugũria theme itũ, na nĩ tũgũtongorio nĩ mũtungatĩri witũ nĩ egũkorwo harĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ya Ladies Fellowship, na nĩkĩo mũrona tũgemete ũguo. Tũrĩ agemu mũno, mũtũhũrĩre rũhĩ. Twambĩrĩirie gũ-celebrate ũmũthĩ, wiki ĩno yothe tũgũkorwo tũgemetie nginya community ũguo, tondũ twĩna activities iria twĩnacio kuma mũthenya wa rũciũ up to Sunday, na Sunday mweri 2 nĩrĩo ĩgakorwo ĩrĩ climax itũ. Rĩu tũrenda kũmũ-invite inyuothe kana kũmwĩra mũgakorwo hamwe na ithuĩ, tũkamũringĩrĩria na tũkamũhoya mũgoka mwĩharĩirie mũthenya wa Sunday, na nĩgetha mũrũgame hamwe na ithuĩ o ta ũrĩa mwana rũgama na ithuĩ, ona rĩu mũrũgame na ithuĩ tondũ twĩna maũndũ marĩa tũbangĩte mwaka ũyũ wa 2024, na Ngai atuĩka mũtũteithia
nĩ tũretikia atĩ nĩ tũgũthiĩ namo mbere wega na Ngai nĩ egũtũhotithia gũkamarikia tondũ Ngai nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na rĩu nĩ twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hau mũtũkinyĩtie after gĩthomo nĩ tũgũthiĩ harĩa hau Mans Guild Hall na all the ladies na nĩgetha tũrĩanĩra lunch hamwe tũcoke fellowship. Thank you mũno, Ngai witũ amũrathime mũkĩharĩria gũka Sunday gũtũ support na nĩgetha indo cianyu ituĩke ũteithio thĩinĩ wa kanitha ĩno ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo Norman Muturi na nĩ niĩ secretary wa youth njũkĩte haha on behalf of the youth nyambe njuge thengio because of the support ĩrĩa mwatũheire during our youth week nĩtwahotire kũgĩa ciringi 90,000 na tũtiahotire gũkinyia our cess objective ĩrĩa yarĩ 100,000 no nĩtwahotire kũrĩha 70% of the cess of which is 70,000. Besides that twatigirwo na 20,000 na nĩtwahotete ku achieve some of the things planete na tugĩũka tukimwĩra tumemaliza achievement yetu ya games. If you go up there to the youth hall utaona saa hii after service tunachezanga games. There is Monopoly, there is Scrabble, there is chess, there is darts na card games ziko available zote. So for the young people who are here, youth church, mnaweza kuja to join hata kama ni saa hii. We love interacting with each other and this is a project that we have been able to achieve ya kununua all the games. And also another project was these t-shirts. Mnaona nimevaa. This is a sample. Bado haziko in production fully. So we have to make sure that the quality ya kila kitu is well so that we cannot sell something that is not of good quality. As you can see, ina symbol ya PCA Youth. Ndio hii hapa. Iko na symbol ya PCA Church. Na iko na the last year's theme of which is Youth Tuko. And so if you look at my back, imeandikwa Christ Mission, My Mission, of which that is the theme of the youth this year. Now our objective is to go and tell other people about Jesus, bring more people to church. And so that we can be able to go out there. Sisi hatuhitaji lori ya kufanya crusade. Sisi tunataka tu t-shirt. Na hii t-shirt tutaenda huko nje tujitembeze, tuende to spread gospel na turudi na youth. It is a way of branding ourselves. Ndio when the young people out there tukiwaongelesha kuhusu Jesus wataona PCA, wataona yenyewe youth wa PCA, they believe in Christ na they shall see PCA. That's what we want to sell out there. And so I'm here to request your support on June 16th, of which it's a Sunday that you've been given once again to request your support so that we can be able to accomplish our remaining objectives, of which the main objective this year is to build our church as the youth church. We do not want our church just to be the casual church it is. If you are going out there to tell more people about Jesus, because they are young people, you have to find a reason to bring them to the church, something that will attract them. No. Before they are able to know and relate to Jesus Christ. So now we have already bought the games, but we still want to build a media sector in our church, of which we'll be able to involve the youth. We want to engage them in church. The way ukiweza ona in this church, kuna Women's Guild, kuna PCMF. These are ways of engaging the people in be able to interact with the things and the matters of life. Because in this generation, the best way to get to the young people is through social media. So we are looking forward to that. We want to buy a laptop that will enable us to stream that is worth around 40,000 Kenya shillings. We also want to buy 3 screens which will cost us
In total, 60,000 Kenya shillings. That is installation and everything. And we also want to fulfill that objective, mission works. Now, it had cost around 20,000 Kenya shillings because we need now, the best way to attract young people is through food. So we have to cook for them well. We have to prepare everything so that they can be able to come. We teach them on how you can approach somebody and tell them about Jesus. We teach them how to pray. Then we go out there and spread the gospel. So all we request is that when you approach, ukue guest wetu tafadhali, usiogope, kuwa guest wetu, utusupport your June 16th to be able to achieve that objective that went to the next step. Thank you very much. Praise the Lord. Lekei to appreciate Mutulirege ona Margaret. Aya gaka ni kahinda kangi tuigue tugithoma mathoma ma muthenya wa muthi na ryo ria mbere ri kuma maundu ma matuku ma tene imwe and chapter 14 kuma 10 nginya 17 na ri tuguthomerwo ni Royce Kimani na ryo ria keri ri kuma thiini wa ibuku ria Ezekiel 36 kuma 20 nginya 26 ni Alice Kanywiro. Thoma ritu ria mbere watogwe twerwo ri kuma maundu ma matuku ma tene wa mbere 14 10 to 17 na ndingo muthomera njitagwo Wanjiko wa Kimani ndi muira wa Kristo. Tutwarane nake Daudi agitwiria uhoro he Ngai akiuria atiri nigwa batathie ngahurane na Afilisti ningere ni ukumarekereria umaneane moko-ini makwa hihi. Nake Jehova akimwira atiri abata ni undu nigu marekereria ndimaneane moko-ini maku. Tondu ucio magikia bata magikinya Bari Perazum nake Daudi akimahurira kuo. Ninge Daudi akiuga atiri Ngai ni ainangite thu ciakwa na guoko gwakwa o ta uria mai matathukagira handu makoina na tondu ucio magita handu hau Bari Perazim nao magigitiga ngai ciao hau. Nake Daudi agiathana nao andu magicicina na mwaki. Ninge Afilisti magitharikira gituamba kiu o ringi. Nake Daudi agicoka agitwiria uhoro he Ngai ringi. Ngai akimwira atiri tiga kwambata ati niguo ukamakore no garuruka utigane nao rutie na kuria guthereirie mikungugu-ini na gugituika atiri na gutuike atiri riria uriigua ta kuri andu meguthie makirumagia thi mikungugu-ini ri iyo iguru ri ukiarahuke uthie ukahurane mbara ni gukorwo Ngai no imagarite akugie mbere niguo akahurane ita ya Afilisti. Nake Daudi agigika ota uguo Ngai amwathire nao makihurana mbara iyo ya ita ya Afilisti mamerutitie Gibeoni o nginya Jezeri. Nayo ngumo ya Daudi ikihura mabũrũri mothe nake Jehova agituma etigirwo ni ndũrĩrĩ ciothe. Ngai arathime ithoma rĩake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma rĩa kerĩ tukuriona thiini wa ibuku ria Ezekieli
36 tumie muhari wa 20 ginya muhari wa 26. Jetagwo Alice wa Kanywiro, na Kristo wa Ngai nĩ mwathi na muhonokia wa ngoro yakwa. Rekei tutwarane hamwe. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire ndũrĩrĩ-inĩ kũu mahurunjũkĩire rĩ, no gũthahia mathahirie rĩtwa rĩakwa itheru. Nĩ ũndũ nĩ ũrĩa andũ maragia ũhoro wao makiuga atĩrĩ, aya nĩo andũ a Jehova, na nĩ kũrutũrũrwo marutũrũrĩtwo bũrũri wake. No rĩrĩ, nĩ njaĩire rĩtwa rĩakwa itheru, na rĩu rĩthahĩtio nĩ nyũmba ya Isiraeli ndũrĩrĩ-inĩ kũu mahurunjũkĩire. Tondũ ũcio ĩra andũ a nyũmba ya Isiraeli atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũndũ ũyũ ndikũwĩka nĩ ũndũ wanyu inyuĩ andũ a Isiraeli, no ngũwĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa itheru. Rĩu mũthahĩirie ndũrĩrĩ-inĩ o kũu mwathire, narĩo rĩtwa rĩu rĩakwa itheru rĩ, nĩ niĩ ngatũma rĩamũrwo o rĩu rĩthahĩirio ndũrĩrĩ-inĩ, narĩo nĩrĩo inyuĩ, narĩo rĩtwa rĩu rĩakwa itheru rĩ, nĩ niĩ ngatũma rĩamũrwo o rĩu rĩthahĩirio ndũrĩrĩ-inĩ, narĩo nĩrĩo inyuĩ mũthahĩirie o kũu thĩinĩ wacio. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, ona hĩndĩ ĩrĩa ngatuo mũtheru thĩinĩ wanyu ikĩonagĩra ũguo na maitho macio. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Nĩgũkorwo nĩngamuoya ndĩmũrute bũrũri-inĩ, ndĩmũcokanĩrĩrie mume bũrũri-inĩ, ndĩmũhire bũrũri wanyu kĩũmbe, na nĩngamũminjaminjĩria maĩ matheru mũthere, ndĩmũtherie mũthirwo nĩ gĩko kĩanyu gĩothe, ona mũtigathĩnio nĩ mĩhianano yanyu ya kũhoywo. Ona ningĩ nĩngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ, ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu, na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩĩrĩ-inĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Amen. Ngai arathime ciugo ciake. Rekei tu appreciate andũ acio matuthomera. Tũkũrũgama na magũrũ maitũ rĩu tũine rwĩmbo 224 iria njerũ na 176 nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Gũtherio ngoro nĩkĩ? Gũtherio ngoro nĩkĩ? Nĩ thakame yaku Jesũ, kũhononio nĩ tondũ thakame yaku Jesũ. Jesũ Kristo, thakame yaku noyo ĩgũthambia ngoro, thakame yaku Jesũ, kĩruti kĩa
no thakame yaku ĩngĩhota gũtũthambia na nĩgetha tũhote gũikara thĩinĩ waku. Tũkĩte tũkĩenda kũigua mũgambo waku, tũkĩenda ũtwarĩrie, ũtũkanie, ũtuonererie. Twehotha moko-inĩ maku ũtũtungatĩre ũrĩa ũkwenda, na nĩgetha tũtuĩke ciana njega na arata aku wega arĩa ũrĩrutaga wĩra nao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũhoya na gwĩtĩkia. Amen. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Praise God. Nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa kũgĩa kanya ga gũka thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA Karatina, na njuge gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa watũmbire. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Nyaruai, ngaheo thakramenti ya mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ ya ũbatithio, ngetwo Beatrice. Ngai agacoka akahe mũthuri ũgwĩtwo Njoroge, ngaheo ciana rĩu ndĩ maitũ wa girls. Ndĩ mwarimũ wa church school, ndĩ mũtumia wa Women's Guild, ndĩ mũhunjia wa parish ĩtagwo Rũgũrũ parish, na ndĩ elder wa kanitha witũ wa PCA, that is Kiamariga Township, thĩinĩ wa district ĩtagwo Mavuno. Na icio ciothe no irathimo cia Ngai. Ũndũ ũrĩa niĩ ndethurĩire nĩ kũrutithania wĩra na Ngai ndĩ thĩinĩ wake, nake akĩnjĩtĩkĩra ngĩmũne mũtũrĩre wakwa. Rĩu niĩ nditũraga ndĩ wiki, nĩ kũrĩ hinya ũngĩ ũtũraga thĩinĩ wakwa, ũrĩa wanjĩtire na akĩndua mwana wake. Bwana asifiwe. Na nĩ ngenaga mũno na ngakenera Ngai mũno nĩ ũndũ wa irathimo icio ciothe. Nĩ ngũcokeria atongoria kanitha ũyũ ngatho nĩ ũndũ nĩ maonire arĩ wega njũke tũgayane kiugo kĩa Ngai, na chairman wanyu ona elders, na gũkĩbangwo na gũkĩrarĩrio na ngĩrwo ngoka, na niĩ ta mũtugo ngĩthiĩ ngĩhoya rũtha. Bwana asifiwe. Ndahoya rũtha nĩ ndĩrahetwo blessings nĩ our reverend, that is Reverend Waiganjo Isaac, na aranjĩra ndoka ndĩmũgeithie. Nĩ mwamũkĩra ngeithi icio? Nĩ mwaciamũkĩra? Thengiũ mũno. Na tũrĩ aruti wĩra wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa Ngai, nake nĩ arĩ tũrathimaga. Makĩria ya macio mothe, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoyaga Mwathani andeithie ũrĩa tũgũka kũgayana, nĩ aranjĩrire njũke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rutaga wĩra ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre ũguo, ruta wĩra wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Purpose to serve in the Lord. Ũhoro ũyũ no ũkorwo wanaũigua maita maingĩ, no nĩ ngwenda ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũhingũra ngoro yaku nĩgetha ũigue ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa Ngai angĩenda ũigue. Hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra, ũkaruta wĩra wa mũndũ, angĩciria gũkũbuta rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Wĩra nĩ wa mũndũ ũcio nĩwe ũkũhete. Angĩciria gũkũbuta, githĩ to gũkũbuta? Twĩ hamwe? Ũngĩruta wĩra wa mũndũ, angĩona ndũramũkenia no akũbute. No ũngĩruta wĩra wĩ thĩinĩ wa Ngai, ũmenyane na Ngai wega, ũtige kũruta wĩra. Nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, I'm working for the Lord. I'm working for the... Koguo rĩ, you are working for the Lord. No work for another person.
but today ngukuringiriria atiriri wira wa Ngai ndurutagwo for the Lord, urutagwo in the Lord. Na a good example ya mundu warutite wira in the Lord ni Jonah. Bwana asifiwe. Jonah ndarutaga wira for the Lord, arutaga wira in the Lord. Hindi ria mundu araruta wira in the Lord, ni kuri maundu ambaga kugererio nigetha qualify kuruta wira thiini wa Ngai. Na nikio twathoma ibuku ria Ezekiel chapter 36. Uria Jehova aturaga mundu nigetha hote kuruta wira ari thiini wake. Ezekiel ni onire andu a Israeli uria mathahitie kigongona, ona uria mekireire maundu ona ngai ingi ciari ng'eni. Na ni endire guteithia andu aya matige kurutaga wira tondu ni mareciria ni ta gukenia magukenia Ngai nigetha mamuhake. Akigeria kumateithia na akimera atiriri, angikorwo ni ukwenda kuruta wira thiini wa Ngai ri, no nginya uthondeke kindu gigwitwo ngoro. Hutia ngoro yaku haria ikaraga. Bwana asifiwe. Umuthi ni ukuruta wira. Thimu yakwa ni kuruta wira thiini wa Ngai. Koguo no nginya witikire kuruta wira. Ngoro ikaraga mwena uriku. Wahutia hau urore uithikiriria ngoro yo yaku. Mundu urenda kuruta wira ari thiini wa Ngai aikaraga agithikagiriria ngoro yake, akamithikiriria tondu nioi ngoro ni ya Ngai, nioi ngoro ni ya Ngai. Umuthi uyu no tukorwo nawe tucoke ringi tuge tuma na ng'ania kanitha-ini na tutiramenya kuria athire, na tondu tuma nake tugithie district atwirire ngoro iri o hamwe nake no mwire nduri. Bwana asifiwe. Hutagia ngoro yaku na ndukanareke mutigane nayo tondu ngoro ni ya Ngai. Na nikio ndungata ĩno ĩgwĩtwo Ezekieli yoigire wega atiriri, ngoro ya mundu ni muhenagia, na ngoro ya mundu akimigayania maita meri, akiuga ni kuri ngoro ihanaga o ta ihiga, agicoka akiuga ni kuri ngoro ingi ihana o ta ya nyama. Na riria eciririe uhoro wa ngoro ya ihiga, ni amirorire wega akiuga atiriri, ngoro ĩno ya ihiga ri ni nyumu muno, na ikoragwo na uiru. Ngoro ĩno ikoragwo na grudge na njugitano. Ngoro ya uiru, ngoro ya njugitano, ngoro ya gukoroka, ngoro ya kwiyenda, iyo niyo ngoro ya ihiga. Bwana asifiwe. Na agicoka akirora mwena uria ungi, ni kuri na ngoro iria Mwathani arenda kuruta wira nayo. Mundu urenda gutuika muruti wira thiini wa Ngai ndaikaraga na ngoro ya ihiga, aikaraga na ngoro ya nyama. Nayo ngoro ya nyama ihana atia? Ngoro ya nyama ri yona mundu uria ungi ihuragwo ni gikeno. Ngoro ya nyama ri yona mundu uria ungi ri iguaga o kumwenda. Bwana asifiwe. Ngoro ĩno njororo ni ngoro nginya. Bwana asifiwe. Tariu tungikorwo na ngoro icio cieri haha ri, imwe ya ihiga ĩrĩa ĩngĩ ya nyama, ungienda kuringwo ni iriku? Ungienda kuringwo ni iriku? Ungiringwo ni ya ihiga no uthie nginya ICU, ni uria ihiga riri riumu. Bwana asifiwe. Kuri andu mena ngoro ta icio cia ihiga, ngoro ya ihiga ingikuringa no uthire wodi. Bwana asifiwe. No ngoro ya nyama ni njororo. Ngoro ya nyama ihuire wendo. Ngoro ya nyama iri na thayo. Ngoro teo ni tayo tungiririria na tuthaithe Ngai atuhe ngoro njororo nigetha tuhote kumagaria ndumiriri yake turi thiini wake.
ndamwira he mundu wetagwo Jona na ndungata ĩno ndĩrenda kũheana example nĩ arutaga wĩra ĩrĩ thĩinĩ wa Ngai. No mũthenya ũmwe ĩgĩingĩrwo nĩ roho wa gũkararia. Na rĩrĩa ĩingĩrirwo nĩ roho wa gũkararia ĩgĩthiĩ bũrũri ũrĩa ĩterĩtwo. Yerĩtwo thiĩ ũhunjie Nineve, ĩkĩũrĩra kũ? Tarishishi. Mũndũ wa Ngai rĩrĩa ũkaituĩka mũruti wĩra thĩinĩ wa Ngai, mũrute wĩra hamwe, ona ũngĩkona mathĩna ũre nĩ akamenya ũrĩa ũgacoka. Hũrĩrai Mwathani rũhĩ. Ona ũngĩkona andũ arĩa aganu ũmaume thutha, as long as you are working in the Lord, Ngai nĩ agatũma thamaki ĩkũmerie ĩgũcokie njĩra-inĩ ciake. Jona gũtirĩ kũndũ angĩathire. Jona ona ndangĩakuire tondũ arutaga wĩra thĩinĩ wa Ngai agĩcemwo nĩ roho mũũru. Bwana asifiwe. Ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ wĩrirĩrie kũruta wĩra thĩinĩ wa Ngai. Na wona werirĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa Ngai, kũrĩ maũndũ matakahana ta marĩa wanagerera. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra wĩ thĩinĩ wa Ngai, nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kũũria Ngai njĩra. You cannot go even a single step ũtaenkwayĩte kuma kũrĩ Ngai. Mũndũ wothe ũrutaga wĩra arĩ thĩinĩ wa Ngai ndetagĩrĩra rĩrĩa arĩhotwo ete Ngai. Kũrĩ andũ maugaga rĩu Mwathani ũkana ndũgatũmane, haha ndakinya rĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Acio nĩ arĩa marutaga wĩra with God. Atĩ matinanjĩrĩria nake no maroka kũmũbatara rĩrĩa kwahiũha. No mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa Ngai nginya akĩambĩrĩria wĩra kana nĩ project, eraga Jehova, I want you to approve my project. Nĩgetha wani approve-ĩra rĩu tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na gũtwarana. Ũmũthĩ ũyũ you can inquire from God akwĩre please wait. Torĩa erire ndungata yake ĩgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa maandĩko macio twathoma maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, chapter number 14. Daudi akĩona nĩ tũnyararirwo mũno nĩ mbarĩ ya Afilisti, na niĩ tondũ nĩ njũaine na Ngai rĩ na tũrutaga wĩra nake rĩ, reke twaranĩrie na Jehova ndĩmũrie atĩrĩ, nĩ ũkũneana amuku aya moko-inĩ makwa? Nĩ ũkũneana thũ ici moko-inĩ makwa? Nake Mwathani rita rĩa mbere akĩmwĩra ĩ nĩ ngũkũneana, nĩ ngũmaneana thiĩ ũmahũre, na akĩhotana. The second time mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ, nĩkĩ gĩtũmaga waringĩrwo kĩama kĩa mbere ũgaikara ta waiganĩra kana ta waigania ciama ũkambĩrĩria rĩu gwĩtwara? Kwĩ hĩndĩ wetaga Ngai na mĩheehũ ũtarĩ nguo cia magarũrĩra, waugaga Mwathani ũngĩhe nguo ya ngirũndi ya kerĩ tondũ ĩno ĩna goro mũno, ĩretwo kĩ? Nĩ 12 pieces. Ĩna goro mũno ndĩratumĩka na niĩ ndingĩona mbeca ici. Ũkĩhoya Ngai na agĩkũhe, wacokire kũriganĩrwo nĩkĩ? He hĩndĩ wendaga gwaka nyũmba ya ngoroba ũkĩhoera project na Ngai akĩmĩbless, no nĩ wariganĩirwo nĩwe. Daudi rita rĩa mbere nĩ oririe Ngai njĩra, ahotanĩrwo ndariganĩirwo, agĩthiĩ nginya mbara rĩa kerĩ akĩũria Mwathani, aya tondũ magerera gĩtuamba-inĩ rĩ nĩ ngũmahota? Akerwo tiga gũthiĩ, tiga gũthiĩ, coka na thutha. Gũcoka thutha kwa ndũrũme nĩkĩ? Nĩ guoya, nĩ kũgĩra nditi.
Riu akirwa Daudi tiga guthie coka na thutha na kuria kwi miti na miti yo ni miandikeretwo mikungugu ningeragia kurora mukungugu uria uhandagwo ungihanda mukungugu ukoraga uri straight no ukaraiharaiha no wakinya guku ukagia na hwa koguo uikarite oguo wahana muthigari arongie uria marugamaga attention ena bunduki. Bwana asifiwe. Riu akirwo atiriri tiga guthie kumahura tiga guthie kuhurana nao coka thutha uthie uikare na haria mikongogo-ini na mbuto yaku na micinga yanyu. Ndiciragia merirwo nginya manda gukoma makome hau thi kiugo gia Ngai gikoiga muikare hau nginya hindi iria muriigua mbuto irathiira iguru rio mikongogo igikubagia. Bwana asifiwe. Ndiguthie kirite riria mwathani agoka ndagoka akirite akaga nginya aria matoe ni kuri hinya wa Ngai makamenya. Mundu gwitwo Daudi na mbuto ciake metereire haria magithaitha Ngai makaigua mekufio ya andu marathiira hau nake Daudi akigua mugambo wa Jehova ukimwira ukira riu tondu ni nie ndirahituka ni ndikitie gukuhuranira riu thie wiyonanie hurirai mwathani ruhi ukira riu arahuka thie wiyonanie tondu nie ndi Jehova Ngai waku turutite wira nawe wore thiini wakwa na ni ndi thiini waku ni nguruiriire thie riu wiyonanie. Bwana asifiwe. Muturira-ini uyu uria wothe ukwenda kuruta wira ari thiini wa Ngai tiwe urirutaga wira tiwe uriaragiriria ni Ngai urikwaragiriria no ngikaruta wira ati tondu ni wa Ngai rimwe ni urivutwo no wetikira kuingira thiini wa Ngai na uingire na ngoro yaku yothe Ngai arirutaga wira ari thiini waku. Warikia kurutarwo wira ni Ngai nake wira waku ta mundu no guthie kwionania. Mundu uria urutaga wira ari thiini wa Ngai ni ari maundu matatu akoragwo namo. Number 1, mundu ucio urutaga wira ari thiini wa Ngai ni ari favor, ni ari gwitikirika tondu tiwe urutaga wira na ni Ngai ucio uri thiini waku andu marionaga na wira waku tu no kuoneka tondu Ngai ni arutire wira ari thiini waku. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Itikira muthenya wa umuthi kuruta wira wi thiini wa Ngai na ni ukugia favor. Andu ni mahakanaga nigetha mundu atietikirike handu. From today aria magwitikira kuruta wira thiini wa Ngai marebataraga gukinya makahingurirwo mirango. Bwana asifiwe. Marebataraga gukinya mirango yawe kahinguka because they will have favor in the name of Jesus. Aria marerutaga wira me thiini wa Ngai andu acio ni kuri undu ungi wa mwanya makoragwo naguo thiini wao ni akoragwo mundu ucio na kindu gitagwo giving space. Tuhuthira kiugo kimwe gitagwo appreciation. Mundu ucio ni ahotaga ku appreciate mundu uria ungi akona mundu ucio ni mwega kumukira. He undu omakagia muno hindi iria gwatuikire mbura ni yakia na gugituika andu ni makuingira thabina.
sorry, hindi ria mbura yauraga na ugituika ni kukunganio indo nigetha cingire ki thabina. One moe kindu gitagwo snail. Snail na gikuyu ki kigoromone kiu tamenya ni kiaingirire ki thabina. Ndirenda urore uria giathiaga gikiingira thabina. Ni moyo uria githiaga kahora kahora no kiaingirire ki thabina. Na kahora gaki ngoromone gikiri no kaingirire ki thabina. Mundu ucio rutaga wira thiini wa Ngai ona angigakora mundu urathie ta ndinoho na niwe akora hau ni amuheaga space na akamu appreciate. Today that is what is eating our country. This is what is eating our church. We are failing to appreciate our partners. We are failing to give space. Amothe, we have our able chairman. Ani na miaka yake, we shall get another one. So appreciate him now. Support him. Give him space. Afanye kazi ya Mungu. Andu aria mawakaga in the Lord ni makorago na ihinda ria kuheana space. Na ni metikagira ku appreciate. Bwana asifiwe. No angekorwo you work for the Lord, no work for the other person. You can even work for Satan. Wambiririe gutuika niwe manto, niwe kindu gia kuhura aria angi, niwe wa kudemolish kanitha wa Ngai, kuria wathie undu ungiikara wega, tondu you are not working in the Lord. Those who work in the Lord, they are unique people. Maroraga mundu makamwira, you look good, you have done it well, and tomorrow and the other day we are waiting for success. Bwana asifiwe. The third thing, those who work in the Lord, they get fame. They get fame and prosperity. Adua Ngai, people are doing many things to get fame. Ogienda guthurwo gatigacibũ andu mararuta mbeca nyingi. Ogienda kutuika ni wari recognize handu uthiaga harambe wethete mbeca na andu nigetha makumagarie woneke ni weka atia wi wa bata. Fame. If you want to get fame, my dear brother and sister, work in the Lord. Kae odoyo ne muthakae Ngai uria umeragia itoka na akarehuba rigathakara. If you want to get fame, if you want to get the beauty, work in the Lord. If you want to prosper, kuri andu mahingireirie irathimo ciao ni undu wa kurega gwika uria Ngai aramera. Kwahoteka Mwathani ni akwiraga gura ngita kanitha uyu ukona o ngita no ehurwo. Excuse me, o ngita ri no yone mundu ungithaka. But every day you get a bell ringing. Buy a guitar for this church. Nikige kwarahuraga giki Mwathani akuringagiriria gwika. Because he want to work. You be a co-worker with God. No were ni waiganirire ugagareke maundu meke atia metware. Just a simple thing. Just do a retro. Work a retro in the Lord. Na ni ukurathimwo. The last thing you get when you work in the Lord is security. You get security. You get security and power. Jonah aramerio ni kiunguyu. Akagia security ari nda ya kiunguyu. There are things kuri maundu mahana
ciama itahotaga gutaririka. Mundu uria wothe urutaga wira ari thiini wa Ngai, security ndamandaga tondu ikoragwo iri from God. Kwindi kanitha uragite urakinyite level makauga ni mekwenda kuheanagwo soja atatu kanitha-ini ni undu wake wa security. And I was wondering, are we working for the Lord or in the Lord? Those who are working in the Lord, they believe in security and power in God. Bwana asifiwe. Na nikio Daudi erire Ngai akimwira Mwathani ni ogutwarana nanie niguhota Afilisti, nake akirwo amba uikare hau weterere. When you follow God's instruction, you will definitely achieve. Jehova Ngai akira Daudi tiga guthie kuhurana nao, amba wetere. Gutiramakania gweterera ihinda rigana atia. Haha niho tuhotagirwo akristiano. Mugambo wa mbere wa Ngai ni twauiguire. Tondu riria twamuririe kana ni agututongoria agitwira tugicoka tukiheo command ni Ngai ya gweterera. We wetereire ihinda rigana atia? Undu uria uturaga hoyaga Ngai ri ni ukinyitie miaka ta iria ya Hana uria waturaga ariragira kigongona-ini. Niki kiragituma witikio waku uthingithe orwo ni hinya ukaremwo ni gweterera? Ndaguthaitha muru na mwari wa ithe witu, eterera mugambo wa Ngai rita ria keri, no ria gukwira uriukira o kuoneka, tondu agukorwo aruite mbara, agukorwo akuhete irathimo icio kwendaga, no riumira uri muhotani. Bwana asifiwe. Andu aya tuma nao English service ni ngugeragia kumahe a story, a personal one, nigetha tuhote kuerewa how to work in the Lord. Na no ngucokera hindi iria nderireirie gutwara ngari, ni ndahoya Ngai ahe ngari ngithie wira ngahota gwika atia guthie. Ndiagite na ihinda ria gutofautisha ni iriku. Ndauga onaga ka basket getagwo shopping basket, si mnajua vile zinaitwa, ona kau ka shopping bag ndiaregete, no ndahoya Mwathani ageka atia akahe. And our God is so generous. Riria ndathie ndaiga tubesa twakwa ndasiria ni nguthi kugura ngari, I could meet muciari akanjira nie ndire na school fees. It happened thrice. Na hindi mwe ngiuga atiriri, Mwathani nduraga nguhoyaga kindu giki na gitiekaga atia gitikinyagira, no instead ni uheaga wira ungi. And I decided to visit one of those parents. Wajirite ndoi kana mwana wake ni agucoka form 1, na ngithii gwake ndakinya ngimakora na kairetu gake mari na ite igiri ciake ni pole. Ogwo kairetu gakinjira Trisha tondu ni woka ikarira giti-ini, nako kairetu gagiikara floor-ini. Makinjuria no agutuma, ngimera Mwathani ri nionete ati ni muraruta wira mwithiini wake, na nikio ararahurire mundu ungi, tondu riria waruta wira withiini wa Ngai arahuraga andu akuhingia maundu macio rahoera. Praise be to God. Kuruta wira withiini wa Ngai aria arahuraga ciama igoka igekika. Leo ni ngiuka kairetu kau ngikoria ati wetirwo cukuru kiko na tukiaria. Leta ngira muciari lehe formu yake ya admission. Nida lina tubesa twariho na turia tutariho ngifuliza. Riria ndarorire mbeca iria mwana ucio etagio cukuru, na nindonire nginya namba ya gutuma.
So I had to send that money in full. Ndarekia gutuma ngine muciari. Muciari nake akene mwana. Let me tell you, muiretu ucio anjirire atiriri. Muhunjia ndugucoka guthie maguru. Bwana asifiwe. Work in the Lord and wait for confirmation. Nie ngari yakwa ĩrĩa ndagũrire njugaga ndagũrĩirwo nĩ kana ga thukuru. Njugaga ndagũrĩirwo nĩ kana ga thukuru. Na gatiangũrĩire na mbia, kangũrĩire with a confirmation voice. That voice rĩrĩa yaria gũtirĩ mbaria, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria wĩgwatĩre. Thĩ ya kĩroho rĩrĩa watũma marũa no nginya macoke. Nĩkĩo rerwo atĩrĩrĩ, waigua mũgambo wa Ngai ũkawathĩkĩra. Werwo weterere, no matter the years, wait. Tiga kwagaga. Ona ũngĩgakorana na andũ makwĩre tamba ũtigane na mwathani ũcio tũkuonie kũrĩa mũndũ aratonga na ihenya. Please, ona ũngĩgathiĩ kũu agagũkora kuo. The book of Psalm 139. Ona ũngĩarorere kwa ngoma, Jehova no agakuona. Nĩ ha ũngĩhitha nja-inĩ cia Ngai. Rĩu kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kwamba kwĩrutanĩria. Nĩ gũthaitha Ngai. Brethren, thaithai Ngai nĩgetha atwĩtĩkĩrie kũrutaga wĩra twĩ thĩinĩ wake. Na rĩrĩa ũkaruta wĩra wĩ thĩinĩ wa Ngai, ona ũngĩkora mũtambo-inĩ nĩ agatharaika, because he has said so. Kinya ciana cia andũ arĩa athingu ingĩgacemania na andũ oru maciĩrute njĩra ĩrĩa njega, agatharaika. Na araika nĩwe naniĩ, ciũke ihũndũrwo na icokio njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩngenaga nĩ kanitha witũ wa PCA, tondũ wambagia o mũciĩ. Rĩu we wĩ mũtungatĩri wa gwaku mũciĩ, ũinithagie kũu, ũhoithagie kũu, ũhunjagĩria andũ aku. Gũkũ kanitha-inĩ kawĩra nĩ kanini tondũ no ga Sunday. Ĩka practice kũu mũciĩ. Brethren, rĩrĩa twĩna district, mũndũ ũra work in the Lord nĩ aheagwo iheo, na kĩheo kĩa mbere aheagwo nĩ gũtuĩka a good mentor. Kana kamũrũ wa ithe witũ wĩ district, no ũtuĩke mentor wa kana kau, na gagakũra kaugage ngwenda gũtuĩka ta eroda witũ, ngwenda gũtuĩka ta deacon witũ. Because you have a mentoring spirit in you. Those who work in the Lord, they mentor. Those who work in the Lord, those who work in the Lord, they have the power to persevere. And the last one, those who work in the Lord, they have the power to pray. You can pray and intercede for the church. You can make people prosper. You can stand in the gap of the church. Praise be to God. Do you aspire to work in the Lord? Do you aspire to work in the Lord? May the heavenly kingdom, may the heavenly power reveal it unto you, so that you will grow and mature to work in the Lord. May the spirit, may the heart of stone cease from you, and you gain the heart of flesh, where you will be working in the Lord. When you are contradicted by the powers and the passions of the world, may our good Lord deliver you the way he did to Jonah. May our good Lord stand with you the way he stood with David. He just had the marching steps and went to the Philistine, and he really met. The Lord had done his work. Na nĩ amũrũĩrĩire bara. Na tondũ nĩ amũrũĩrĩire bara, mũndũ ũcio, the Bible says, atũraga aririkanagwo
na akiheo hinya na gwetekirika na akiheo nginya security, Daudi agetuika muthamaki. Bwana asifiwe. You can become whatever you wish. Our youth, you can become whoever you feel you can. This is your prime time. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩru. Kĩrĩa wendaga gũtuĩka no ũtuĩke, ũngĩtĩkĩra kũruta wĩra thĩinĩ wa Ngai. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we say Amen. Thank you very much. God is gracious. On Sunday, I'm invited at Narumoro. I'll be serving with the Women's Guild team, and I would request munitume na salamu angalau. Ndigagethie kwiyugithia. Ndikwenda gugathi kwiyugithia ndari karatina na ati ni ndauheirwo ngeithi. O toguo ndamura ni ndirahoete ngeithi. Githe na inyuĩ nĩ mwahe? Na inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩrirĩrie kũruta wĩra na Ngai. Nĩgetha kĩrĩa gĩothe wendaga no nginya akaheana confirmation. Na no nginya ũkegwatĩra. Tiga gũteng'era. Stop rushing. Our God is God of order. Be orderly in the spirit and all will be well. I wish you well. I wish you a blessed week. Na wenzangu wa mama wa guild, let's serve the Lord, and it is not in vain. It is not in vain serving in the Lord. You will reap the fruit at due time. Amen. Rekei tumu appreciate wega. Evangelist Nyaruai, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũhũthĩrwo niwe na njĩra ya magegania. Nĩ wega nĩ tũgũtũririkania atĩ tũgĩtungatĩra Ngai tũtungate tũrĩ thĩinĩ wake. Nĩ tondũ twatungata tũrĩ thĩinĩ wake, ithuĩ no kwĩonania tũrĩonanagia nake akaheana ũhotani. So may God bless you so much. Na uheo ciugo nyingĩ nĩgetha ũkagayanaga na ndungata ciake. Gaka nĩ kahinda kangĩ ga kũrehera Ngai heo iria tũmũreheire nyũmba-inĩ yake, tũgĩtongorio nĩ Elder Mr. Kĩmĩrũ. Aleu de mogadi, naleu de mogadi, dolete amatuine, narwembo naderaina, kemogo shagamo nokia, narwembo naderaina, kemogo shagamo nokia. Todo nega otana, todo nega otana, todo nega otana. Nehina wajova, munene waita ojitete. Nehina wajova, munene waita ojitete. Era wadi getolia.
Mundu ena gicunji gia 10 na muhothi ungi oro wothe itikira guka. Tudone kaotana, tudone kaotana, tudone kaotana. Ija wajeba, unene waikao jitete. Ija wajeba, unene waikao jitete. We muheani wa indo ciothe njega, ndungata ciaku nituoka kigongona-inĩ gĩaku gĩtheru tukuĩte imwe cia indo iria njega mũno ma ũtũhete. Tũkĩte na thahabu, tugoka na fedha, tugoka ona mahiga ma goro, na tugoka na indo ingĩ ciumĩte mĩgũnda-inĩ, na ingĩ ciumĩte biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ. Ithe witũ tũkĩte kũruta nĩ ũndũ nĩ twĩtĩkĩtie nĩwe mũheani wa indo ciothe njega Ngai ithe witũ, na nĩkĩo Ngai twaruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkĩrehetwo nĩ ndungata ciaku haha manyitĩte na njĩra ciao, ona twarehe mĩhothi ya indo icio. Ithe witũ tũgĩgũthaithaga wĩtĩkĩre gũciamũkĩra, na nigetha Ngai mwega na mũigua tha ũtũrathime arĩa mararuta mena gĩtũmi gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Ithe witũ twakũhoya thuthuria ngoro ciao, nigetha maruta gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ithe witũ ũmarathime, ũmatuge na ũtugi mũnene, na gĩkorwo nĩ kũrĩ a soul among these ones present here waruta indo iria itagĩrĩire. Ngai mwega na mũigua tha twakũhoya ũtũrore na ritho rĩa tha, na nigetha hĩndĩ wenge ndungata ciaku tũkarutaga o indo iria ciagĩrĩire na ingĩgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ twakĩambararia mũhothi na igũrũ kũrĩwe na gĩcunjĩ gĩa 10. Ithe witũ twoiga itungate thĩinĩ wa nyũmba yaku na ciĩtĩkĩre nĩ twagũthaithama, na no thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Tudone kaotana, tudone kaotana, tudone kaotana. Ija wajeba, unene waikao jitete. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũtanauma arũme othe nĩ ndĩrerwo ndĩmwĩre atĩ nĩ mũgũcemania na haha thutha nja ha mũtungatĩri. Nĩ twakinya service ya Gĩkũyũ mũico, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Masĩngarĩ. Nĩ nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha. Ndĩramwendithĩria kiumia kĩega, mũgĩthiĩ tũgacemania rĩrĩa Ngai arĩenda. So may God bless you. Tũgũcokia ibuku rĩa Ngai Firstly na kũina rwĩmbo 32 iria njerũ. Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku. Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku. Tikĩra ngũmĩra ona